Naga muno ne shugo iria shia gai kana shugo shia gai iria aretie we mwene hate wohaneri ni wake ne tukaguo kwina kaingi wiguaga ta mundu akwirate ndaga kurekera na ringi ona ngai akurekeire tene wohaneri ni wake wega wothe ni wake maundu mothe mega maumaga na kuri ngai na kugu ni kaba gutuika murata mwega wa ngai na nikio ndakurehera kiugo kia ngai nigetho thi na mbere na kumenya ngai na uria endete na hindi rio kamenya ngai wega no thi na mbere na kumenya kiugo giake hindi ona rio gateithika thini wa muturire wa kugwo na gikoro ndwendete kiugo muno rimwe wiringagereria guthikireria kiugo kia ngai ni tondu kaingi ni gikoragwo na kindu theini wakio na ciugo icio ni ikururumukaga rimwe riri uracibatara muno makiria na kugwo ni wega muno ugaikaraga ukiigagire ciugo icio theini wa ngoro yaku na no ta uria ngari ikaikaraga igathie service kana igaikara igathie kongererwo maguta na ndingithie tari na maguta na kugwo we nawe wenda guthie kuraihu na wenda muturire waku thie na mbere na guthie wega wirute guthiaga service na guthiaga kongererwo maguta o hindi na wagiriire gukorwo kiongererwo maguta theini wa kiugo kia ngai nigetha ukoragwo na kiria kiragutwara kiria gikunyitiriire na kiria giguteithagia na gutire kindu kingi kingiguteithia tiga kiugo kia ngai na kugwo ni wega kaingi ngaikaraga ngikuririkanagia kana ngi ringagereria muno kuiguaga kiugo kia ngai na tondu thiko ici andu ni mendire thimu muno kuingira Facebook kuingira WhatsApp guthie ki na kaingi thimu iyo yake ni ri Bibilia no haria he Bibilia ndahinguraga kaingi na ni wega muno makiria wirute kwenda ngai wirute kwenda kiugo kia ngai ona koro ni kavasi kamwe tu karaini kamwe theini wa Bibilia hari muthenya ona koro guthoma Facebook muthenya wothe ndagike mwe tu kana second ithano gagithoma kiugo kia ngai nigetha gigatuikaga gia guguteithia tuna ndungata ya ngai theini wa studio na karibu sana. Asante sana. Ndege muno nigutugenera guku gwa kameme. Eh niguo. Ithitu tina uru. Tiga homari. Guku gutire uru ngituiguete. Nikio ndoka tumeingate. Tondu riu tudiraga na maundu manene. Riu homari ngitutisha. Eh. Ngiuma guku ukorwo ethiye. Ndi gucera kwa mundu kwira, "Eh guku na tutire na uru." Tiga ne mbura ino iraura ri. Tutire na uru. Kana tiga ona tiga ne yakere hoka undu kani tiga no riwa riri ri. Riu nakuo guku gwa kameme tutire na uru. Tiga no home no ri. Ithitu tire uru ngituonete. Corona ni amwihoko ati ona situation iri yo ri no kumihota tondu no iyo tu na mwirareri ni mwega ni twendanite nake muno na ni ngiragereria kaingi na ni ndikimuria no na kamira gaikuruka kamenya maundu maya ni mahanikaga ni maundu maya ni magari na ndaha yakanjitikirie nyambe haye ndikie tugacoka tugathie na mbere niguo he handu thiete thiku igiri ithatu kezia ni ki utaturehagira mutungatiri uria mukuhi uguo muiru ugaga ni wakino yes dimenyaga matima yamenyekana ni pasta Kinyanjui no ne jereto ne andu maiganono muhunje ucio ne ahunjagia wega mu mwathani aramukira ugoci amen amen na ndina maona kuri na andu aingi maraigwa guo ati mutungatiri uria ne tuhunjagiria wega muno na koguo ona kire kiratumire ngwete Sunday no ni public demand. Praise the Lord. Andu eri atatu ana magikuria muhunji uria muiru ugani wana guku kino niki utamurehaga kaingi. Gucira ru guhunjia Kinyanjaru he. Na ndo wega mamenyete go Pastor Kinyanjui ndimiraga Pastor Kinyanjui. Dika ni gwetagwo. No na ugani wake no. Na dikire mundu ngi kuria kino tukiyo ina nake tiga Pastor Kinyanjui. Karibu sana ni ndo agutugenera na ngai akurathime muno. Amen. Na ni njuwe na kiugo kiega ukambire na kugeithia mwiroreri na thutha kumugeithia umutware thini wa kiugo. Na tondu na ni ngwenda kuihurirwo ko ugoikara ha hathikiriria kiugo kia ngai na thutha ucio nitukunyitanira karibu sana asante mwiroreri awa kumatha ngai rucini ruo muthi ningukugeithia na ngeithi ciwendo wa mwathani ngwire shalom na ngwire ndoka tondu ngai ni ahaririirie hamaritwa makwa jitagwo Pastor Kinyanjui kuma kanithaine wito wa ngai wetagwo Voice of God Church and Ministries okure itura ria kino wahaba wa nufa guku tauni okoigo handu hetagwo stage ya mama Ngina opposite he flat yetagwo Shamata flat na thutha wayo hena kanitha munene muno wina kifao kia Voice of God Church and Ministries ha faraine na jawaho hauni hotukoragwo ugienda guka ni tugukorwo tuginyitanira nawe guthoma kiugo kia ngai ona guthina mbere na maundu maria matumaga tugie na kirathimo ningukugwa togeni theini wa rucini rwa umuthi theini wa kiugo kia ngai toria mwathani aharirie na no nyende gukuririkania mwiroreri na muthikiriria theini wa ritwa ria Jesu ati mweri uria tukoretwo twi theini waguo wetagwo mweri wa September na mweri wa kenda na bakenda theini wa madiko ishokeretwo makiria ma maita 49 na theini wa na bakenda imaundu yonanagia kirikaniro ini undu wa mbere ni yonanagia ati
rĩrĩa Ibrahimu acenjeirio rĩtwa kuma kũrĩ Abraham agĩtuĩka Abraham acenjeirio rĩtwa ena mĩaka 99 rĩrĩa agĩire na mũriũ nĩ ũndũ wa kũrathimwo nĩ Jehova. Tũgacoka tũkaririkanio atĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa watũhonokirie na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩta Ngai Baba atuĩkanire thaa 9 nĩguo adikleire akiuga ũhoro wothe nĩ wathira, atĩ rĩu niĩ ndĩkĩnyanjui nĩ ngona muoyo, nawe wĩ ũrĩa wĩtagwo wĩ mwana wa Ngai nĩ ũgakinya ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu. Na bakenda ĩtuonagia ũkinyanĩru, the completion, the completeness, perfection, gũkinyanĩrio nĩ Ngai. Ona thĩinĩ wa Gĩkũyũ gitũ rĩrĩa namba ciataragwo Mũgĩkũyũ ndakĩragia kenda aragia ũhoro wa kenda mũiyũru thĩinĩ wa mĩitĩrĩro na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ na beno nĩ nginyanĩru, na beno ĩtuonagia atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Ona thĩinĩ wa rĩtwa September rĩkoragwo na namba 9 kuonania na beno nĩ significant thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na tondũ ũmũthĩ nĩguo Sunday ya mũico ya mweri wa 9 rĩ, mũrũ na mũrithi witũ tũgĩeterera kũhingĩrio nĩ Ngai marĩa tũhoete, tũgĩeterera kuona hinya wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ rĩ, we wetereire Ngai na njĩra ĩhana atĩa? Gũtirĩ ũgwati wanakora mũndũ. Ũgwati ũrĩa ũkoraga mũndũ ti kwaga mbeca. Ũgwati ũrĩa ũkoraga mũndũ ti kwaga irio kana nguo. Ũgwati ũrĩa ũkoraga mũndũ ti mĩrimũ. Ũgwati mũnene ũrĩa wanakora mũndũ nĩ kwaga kĩrĩgĩrĩro. Mũndũ wagĩte mwĩhoko, mũndũ ũtareciria rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, mũndũ ũtaramenya atĩ ũmũthĩ nĩ kwega gũkĩra ira, mũndũ ũcio e ũgwati-inĩ mũnene gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mbia. Tondũ mũndũ ũtarĩ na mbia rũciũ nĩ aramenya wĩra nĩ ũkoimĩra na Ngai no amũrathime ũtukũ. Mũndũ mũrũaru nĩ aramenya atĩ rũciũ Ngai no oke na amũhonie. No mũndũ ũtarĩ na kĩ na mwĩhoko, mũndũ hopeless, mũndũ ũcio ona no akinyĩrĩrwo atĩ kinya mũtũrĩre wake no ũthire anytime from now. Na mũrũ wa ithe witũ thĩinĩ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ, na mwarĩ wa ithe witũ, no nyende gũkũririkania atĩ tũgĩeterera Ngai tondũ nĩ tũmũhoete mweri wa 9. Mweri wa 9 ũgĩũka gũthira, na nĩguo tũroiga God is completing us. Ũgĩũka gũthira rĩ, wetereire Ngai atĩa? Wĩna mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai? Mũndũ wothe ingĩhũthĩra ngerekano ya arĩ ithe witũ, tondũ nĩ hikĩtie mũtumia na nĩrĩ na tũirĩtu, ona mami arĩ mũtumia. Atumia rĩrĩa mohanda rĩ, nĩ makoragwo na kĩrĩgĩrĩro, nĩ makoragwo na mwĩhoko, na nĩo twĩtaga expectant mothers, atĩ nĩ kũrĩ ũndũ metereire, nĩ kũrĩ na mwĩhoko menaguo. Ũkonaga mũtumia kinya nĩ ambĩrĩria kũgũra tũkuo, rĩu nĩ tũkinyĩte handũ technology nĩ njega, mũndũ nĩ arathiĩ agacekwo akerwo nĩ kahĩĩ, ũkona nĩ agũra tũkuo twa kahĩĩ kana tũkuo twa kairĩtu, tondũ nĩ arĩ na mwĩrĩgĩrĩro. She is expectant. Mũrũ na mũrũ ithe witũ, tondũ nĩ tũhoete mweri wa 9 rĩ, tondũ nĩ twetereire Ngai mweri wa 9 rĩ, ũmwetereire na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ rĩu nĩ egũka na nĩ egwĩka mahoya marĩa mothe tũhoete rĩ, tondũ nĩ egũka na nĩ ekũringa ciama iria ciothe tũmwĩrĩgĩrĩire na agatwĩrĩra rĩ, ũmwetereire atĩa? Ingĩenda tũrore kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩrĩa ngwenda ũririkane maandĩko marĩa tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda wandĩke kiugo expect. Expect nĩ kuga wandĩke expect. Expect nĩ kuga eterera, atĩ nĩ wĩrĩgĩrĩire. Ũikarĩte atĩa? Umejipanga? Nĩ ũikarĩte ũexpectĩte ũndũ? Niĩ ta niĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ wa 9, wiki ĩno yothe tũkoretwo na thikũ 7 cia kwĩhinga, nĩgetha tũhoe Ngai atĩ ũmũthĩ tũkĩrĩkia kwĩhinga thaa 6 cia ũtukũ, atĩ Ngai ũrĩa niĩ ndĩmwetereire no egũka. Niĩ ndĩ mũndũ expectant. We ũhana atĩa mweri wa 9 ũgĩthira? Ngai agĩũka kũhingia nĩ arakora mũndũ ũharĩrĩkĩte gweterera. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ingĩenda ngũrie kĩũria gĩkĩ: how are you expectant? Wetereire Ngai atĩa? I ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũndũ wetereire Ngai rĩ, nĩ akoragwo na kĩoneki, envision, visualize. Tuĩka mũndũ ũreterera, na kwa envision nĩ kuga atĩrĩrĩ, o imagine a future with a possibility. Wĩtĩkĩre kũmenya atĩ Ngai no eke, ona kĩoneki, gĩa na kĩoneki thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, atĩ mahoya marĩa ũhoete mweri wa 9, gũkwĩhinga kũrĩa wĩhingĩte mweri wa 9, kũrĩa guothe ũhithĩtie mbeca ciaku, andũ arĩa othe mũrĩkanire nao karĩko, maũndũ mothe marĩa wĩkĩte mweri wa 9 wetereire Ngai rĩ, gĩa na kĩoneki atĩ Ngai nĩ aroka. Tondũ Ngai ti mũndũ no arĩhingia. Erire Habakuku thĩinĩ wa Habakuku 2:2, nake Jehova akĩnjokeria ũhoro akĩnjĩra atĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩkĩ mbaũ-inĩ igũrũ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega itekũriga arĩa megũcithoma o magĩteng'era.
ni undu ri kioneki giki kia ihinda riri giathiririo nario ihinda riu ni rihikite rikinye naguo horo wakio nduri nganja ona kingionwo ta gigwikara muno giki kahingio ri we gita o gukiriria ugietereire ni undu ti theru gutire hingo gitakahingio na gitigatirio ngai witu akiariria munabi Habakuku akimwira Habakuku kioneki giaku kiandikana na banene gia na kioneki toro ni twaritie nawe ni undirire na ni njiguite mathaithana maku gia na kioneki moro na morithe witu any vision your life any vision your dream etikira kugia na kioneki rugama wega nigetha ugie na kioneki wire Jehova nie ni nguhoete na ru ni ndambiriria gwithagathaga tondu waiga kioneki onagia ikara gutire hindi gitakahingio x nayo yugaga b zenio zenio ni kuga atiriri na zenio spelling ni x e n i l zenio ni kuga ati ukorwo na relationship njega ukorwo na ngwataniro njega na ngai matia urata waku na ngai riria Jesu aragiria ruto wake theini wa Johana 15 muhari wa 15 eriria ruto wake ciugo ici ndigucoka kumweta ndungata tondu ndungata ndimenyaga uria mumiathi egwika inyuire ndimutuite arata nigukorwo inyue ni ndimumenyithitie maundu maria mothe njiguite hari awa muru na morithe witu theini wa mweri na theini wa muturira turatura akorwo ni ukwenda kuhotana matia ngwataniro yaku na ngai matia urata waku na Jehova andu ari othe managi urata maandiko moigaga ati Enoko ari murata wa ngai kinya ngai akimuoya magithi gutura nake iguru ena mwiri uyu maandiko magatwira ati nake Iburahimu ari murata wa ngai na niwe wetirwo ithe wa ruriri akigarurirwo kinya ritwa riake na na miaka 99 agitwo Iburahimu mundu murathime na njamba ya witikio mundu uri utwikite murata na ngai ucio ni aturaga rucio na ndariaga uira wake ndariaga uhoro wa witikio ri naguo tondu muthenya umwe ngai murata wake ni auhingagia uguo muru na muithe witu no gukorwo ni ukunyaneirwo ni arata ingi no gukorwo hari okinyitio muthenya wa umuthi ni arata magukombire magicoka magikugaruruka tondu matiari arata kaimana ni andu magukinyirie hiko nyingi hi ni igwite ungituiria no gukorwo ni arata mundu weciretie ni murata thimwega twira ni hari murata utukuhagiriria gukira uria tuciaraneirwo nake na murata ucio ni ngai witu muru na murithe witu bi zenio twika mundu wina relationship njega na ngai rugama na Jehova na nie gukacenjie muturire waku pi nayo iroiga atiriri package yourself we far game mundu wetereire undu ni ebangaga package yourself ikara we mundu wina package njega we far game petro agatwira thiini wa petro wa mbere imwe 13 tondu ucio wihotorei meciria-ini manyu na muikarage muterigitwo mukirigagirira o kwirigirira wega wa ngai petro akoiga wihotorei meciria-ini manyu tondu kwibanga kumanaga na meciria uri ororaga maundu ukona uri othikagiriria maundu ukameciria na maandiko makoiga muikarage muterigitwo muikarage mutari andu matare na kwibanga muikarage mwibange te muikarage mutatukaneirwo maandiko makoiga mukirigagirira o kwirigirira wega wa ngai muru na murithe witu wibangite atia urugamite wetereire ngai atia tondu ni uhoete ri is there any step you have taken towards what you expect kiria ureterera ri ni wibangite agikorwo ni urenda gwaka ri ni urebanga uhoro wa tiri agikorwo ni urebanga kuonjorithia mbeca iria cioima ciaroni ri ni wambitie gwika mathabu na kumenya biacara ingi iguoku ni iriku ingi iguo muru na murithe witu itikira kwibanga itikira kurugama wibangite iwe ngi ni e ni kuga atiriri be excellent twika mundu wikindiire wikindire thiini wa maundu maria wikaga thiini wa family yaku wikindire thiini wa kanithaini wikindire thiini wa wira waku wikindire thiini wa witikio wikindire rugama wi mundu mugima I be an excellent person waibura ni wendete Jesu umuthi ikara wendete Jesu waibura wina mucii waku umuthi ikara utiite mucii waku waibura ni urageria wi muhoi tua itua ria kuhoya tiga itheru na gutukanirwo wikindire akorosai 3:17 paulo akoiga na ndinge atiri maundu maria mothe murikaga mukiaria ona kana mugika undu o urikuri mekagei na ritwa ria mwathani Jesu mugicokageria ngai ithe witu ngatho na undu wake mundu wetereire ngai okeri aikaraga ekindeire aikaraga e mundu wina excellence ati akiaria miario yake rucio ngimuria uroigite o niki ni akaririkana na akwire gitumi tondu arari
aririe dana tohoka aririe odomogima ekideire moro na morethe wito lekio menye kane ate wehokerwo ndu we mundu mukideru ate warugama woiga we ndondu muna we mundu mukideru nayo si ekoiga atiriri counter the enemy horana bara jega ari na rithe wito muturiro ra turatura ni muturire wa bahara madiko matwiraga ate mushukani thoito araramaga ta muruthi ukurarama ashaga shaga ta muruthi ukurarama agicaria wa gutambura nigetha munine ugiuka kuhingirio ni ngai moru na murithi tudakuririkania umenye we na tho na tho ikoraga mundu othe we na kindu akoro we na witikio tho ni iracaria witikio waku akoro we na family tho ni iracaria family yaku akoro we na besha tho ni iracaria utonga waku mundu wothe ari na tho thaini wa ruka 10 muhari wa 19 Jesu akiaria kiuga atiriri ni ndimuhete wathani nigetha mukinya ngagiririe nyamu ciathe ona tungauro ona ngamuhe wathani ukirite hinya wothe watho ito na gutire kindu gikamweka uru ona atia Jesu akiuga gia na hinya we mundu wa ngai ndukae gwitigira Jesu oigire ni ndamuhe wathani muri kinyagiriria nyamu ciathe muri kinyagiriria mirimo mukakinyiriria morito mugakinyiriria koko kunyararwo mukakinyiriria komenwo tondu madiko maratwira ni ndamuhe wathani mukinyangagiririe nyamu ciathe ona tungauro ona ngamuhe wathani ukirite hinya wothe watho itu na gutire kindu gikamweka uru ona atia muru wa ithe witu wi na kioneki ngai akuhete na nduri urambiriria tiga gwitigira riu thie na wathani waruka 10 muhari wa 19 ate we na hinya wa kuhota kiria kiana kwira ndungihota ukiregiriro kiu na kioneki kiu wanagia oya riu ikinya ria kwira Jehova riu he hinya wa kwambiriria he uhoti wa gukurana na kuruhwa na thu thiini wa ritwa ria Jesu kuria andu aingi metirwo kinya ni ngai na maturite meteri ihinda riria riagiriru matio ihinda ria kumuvu ni ririku oya ikinya ria witikio riu wire Jehova ruka 10 muhari wa 19 ate ni ngukinyiriria tungauro ona nyamu ciathe na thu ciothe na uhoti wothe wa thi gutiri ukuhota kungararia thiini wa kioneki kiria mwathani ahete nayo ti muru na muithe witu ngirikiriria iroiga tame your tongue rurimiru waku ri urunyite wega na uguo ni takuga tongoria rurimiru waku ni tondu rurimi niruo turiagira rurimi niruo rwaragia kiria kingoro rurimi niruo rugaga meciria maitu rurimi niruo rwaragia uhoro wa kioneki rurimi niruo rwitagia mwaki rurimi niruo rumburaga Jesu rurimi niruo rwekirirwo thiini wa mundu nigetha rumutongoragie rumukemagire njira na rurimi oro rou mandiko makoiga ati no rukunuhe ati ni taka mutiga kibiriti karia kagwatagia kiriti kia muti tugikahia na mandiko magatura thiini wa Jakubu ati mundu ni ahotete kunyita muruthi mundu ni ahotete kunyita nyamu ya thi nyamu iria tui cia thi na agaci tem no mundu uria unyitite rurimi rwake ri mundu ucio ni atoretie nyamu nene muru na muithi uturu cini rwa umuthi rurimi rutie kirirwo ni ngai nigetha rwaragio rugekagwo na rwaragio maundu moru ati nigetha uturi ucirithagio uturi unyararagwo uture kinya wewe menaga rurimi rwekirirwo thiini waku ni undu wa gitumi giki mandiko makoiga thiini wa Petro wa mbere ithatu na muhari wa 10 tondu riri mundu uria wendete gukenera muoyo wake na eonagire matuko mega ucio ni ari riagira rurimi rwake rutikano ni ari riragirira rurimi rwake rutikano ige uru na miromo yake ndikanarie urongo mandiko makoiga mundu uria wendete gukenera muoyo wake na mundu uria kwenda gukeyonera matuko mega mundu ucio ni ariragiriria rurimi rwake rutikano ige uru na miromo yake ndikanarie urongo thiini wa rucini rwa umuthi muru wa ithe witu na mwari wa ithe witu rurimi rwaku rurugamitie atia ambiriria kwirathira na rurimi ambiriria kurathima na rurimi ambiriria kwihoera na rurimi ambiriria kwariria ngai na rurimi ruu mandiko magaturuta wega ati rurimi no ruhote gwaka kana kumomora rurimi rwi na muoyo na rwi na gikuo tua itua ati rurimi rwaku rukuhuthika kugana uria ngai areka na uria arorete gwika tondu ni mwihokeku wa kwihokwo urotuika expectant utuike na mwirigiriro tondu mweri wa 10 ni gukomeria na ngai ni gwika uria wothe aritie mieri 9 ni guguciarwo kindu the month of delivery remain expectant thiini wa ritwa ria Jesu wow remain expectant uikare ogietagirira ati no uri ohoka amen
Wow, mweri wa kenda. Mweri wa kenda, ni mieri kenda kana gagaciarwo. Na mieri nino kenda, yes. Ngai niaroka gwikondo. Turakomeria mweri wa 10 na irathimo cia mieri kenda. Uguo tikurira mweri wa 10 ni kwambiria kwamukira. Yes. Mieri kenda ni mithiru. Genaga tondu Ngai endete mundu wi mibango. Amen. Na mundu oe kufanga maudu na gutanya Ngai agakinyaniria. Amen. Ni tondu we mwene ni wagireire kwira ati ni mweri wa kenda. Yes. Na mweri wa kenda kaingi mutumia nirio ohokaga thutha wa mieri kenda. Yes. Na koguo mweri ni wa kenda ni kire giothe urakuwete. Yes. Kiohoke riu. Piyo. Wamukire kana wigwatire na moko maku. Wamukire ona namba kenda ri thini wa mathafu mothe mathi. Yes. Twakinya kenda twambagia gucokera. Iwe gine 1122 million ni gucokera koguo. Koguo kenda ni homuthia. Ni homuthia. Gutire na bege ebere ya kenda. Gutire ngi icio ni gucokera. Uguo kinya mathina marakinya kenda. Yes. Uhoro gathira. Wow. Irathimo cia kinya kenda tugatura tucikomeirie cie dathime. Yes. Amen. Ne ihinda ria kwigwatira na moko maitu. Amen. Amen. Ngai aheo goci na ni wega muno makiria uturirikanie kanitha. Niguo. Ni kuria kino. Kuria kino. Stage itagwo ya mama Ngina wahambira town 105 ugushukira stage ya mama Ngina guoko gwaku kwa urio ugumite na Nairobi he flat itagwo Shamata flat ina bana nene muno haukado itagwo Voice of God Church and Ministries na leo kwa ndo mekino na marari gwo guthikani thako ni twakirirwo hari Shamata na kifau ki ukiguru ri yes niki handitwo nja wa kanitha uguo wakihetuka thoro ki iguru haha nja wa kanitha hari ona takio kira kuonia ni kou kanitha muthaka muno wa hama ya hoiti ya kuonani utheru wa Ngai thank you na kuri andu magiuka magakwira ndakuonire kamemeini sunday na ngiuka kanitha muno muno na aria hi magikoro meguku town na matingihota hi guka ni tondu to muhaka mundu ayuke athome na ithwi no no ende hi twaranirie tondu ni ngoragwo de counselor na consultant na maundu maria mangi ndi na wafisi guku Nairobi haha campus towers second floor campus towers hi hakuina delta hotel opposite central police station. Ugia tuheo namba. Namba. Mudu agwethe. Eni. Namba yako wa mwiroreri ni 0725 743 731. Amen. Thank you. Thank you. Na mutungatiri ni gutuhoera ni tondu ngoro citu ni irabatara kugia na hinya. Ngoro citu ni irabatara kumenyete ni ihinda ria kwigwatira. Na kugia na faith iyo itagwo crazy faith. Yes. Ate ihinda nirio riri na nirio na nikinyu. Yes. Ithu na turagirie na faith iyo tukihinga kuma Sunday. Yes. Na tukuhingura muthi thathita ciotuku. Kumugwaja tukira Ngai namba kenda. You must fulfill us. Tuhoere. Crazy faith. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ndahoya ona ndagikeno Ngai witu twi thiini wa thiko ya mugwaja ya mahoya. Tondu ni tugwitikitie ni ugutukinyaniria thutha wa mieri kenda. Riu darugama na mwiroreri o haria hothe arakinyirwo ni mitambo eno theini waritwa ria Jesu arwamukira uria agwetereire Ngai wakwa mwathani urokendio niwe nigetha umuhingirie uria murwaru murimurokinya muisho mweri wa kenda ugithira uria wothe wina maruni arwambiriria Ngai wakwa kurihirwo niwe mweri wa kenda ugithira na mwathani ario the family shirainaina urocirugamia mweri ni wa kenda ukiuka guthira Jehova urorathima ndungata ciaku urwe kandu akuwega Ngai naguo bururi witu mwathani mweri ni wa kenda urohe bururi uyo naguo ukinyaniru na wikiriru na kirathimo mweri wa kenda ugithira Ngai baba nayo gegesha cicia Kameme TV mwathani urorathima station yeno nigethe he andu aingi mwihoko na ritwa ria Ngai rithina mbere kuhunja bururi-ini witu na thi yothe riu kirathime kinya kanitha waku no ukinyaniria mieri kenda na ithuothe mwathani turwamukira kindu kia mieri kenda gia gutuma tukugoce na tukwambararie maundu-ini mothe ndukana tume muoyo ni tondu niguo watwitiire na niguo Jesu Kristo wokire nigetha tukagia naguo theini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Ici ni ngeithi cia kuria kanitha-ini. Merento magaithia muno kuma guku gwa Kameme na ni agoro muno makiria. Amen. Asante. Na ario the marigicirie kino to magiuke tukihingure hamwe tugoce Ngai. Eni. Amen. Asante sana.